Ola ngari ya Ngari ya borithi na ikoragwo OCS lazima aho ti ndo utangithio na andikite wiro andikaga wiro na ngari ikarehwo ni amuthoni na ndimenyaga kuria no macomokaga ena mwana arenda mwera yao harurukitio umunyorwo DNA ndocire arenda kuo rwara runengerwo government pathologist uthie nigetha utuike we ria hura muhuri ati mwana ucio wiro ni njaga wiro ri handu akumatiga na ndwe riu na ndu ngikiandika ati ndugithi kwandika wiru wandike ati gutie kindu ndatiga tondu ni ndirakirira kindu no ukorwo tari ukorwo nduri ugikorwo nduri no kwandika ari miake yothe thukumite gutie kindu ndina kio no kwandika utangiandika ati tari uri ndui kwa andu maritaga tene ni wakiritaire pension ni ukirite thiru kuona nduri kindu wina kio tondu mugikara nyumba cia reri yes mugwika atia tugokiandika ndakua thiku haria rangatari na mutikangurire mbirira ya goro wakiandika yake mugure mbirira ya miaka 3 maumburanie nie uthi kwa andu angi kaburi kau kendio ringi batie guthio hathara kirio hathara wakirekereria andu utanatigĩra kĩndũ makue hathara ya gũthiĩ nako angĩkorwo ndũrĩ kĩndũ wekua ũkua tu of course just die no kaingĩ na kaingĩ mũndũ wĩiguĩte rĩ na nĩ wacio makĩandĩkaga wĩrũ rĩ ndakĩagago kanyamũ angĩkĩandĩkĩra no wĩrũ wakiri nĩ njũĩ nĩ arĩteithia aige atĩrĩ wĩrũ ũyũ no age gũkũprotect ũngĩkorwo na njui ya nja no ũgacokio mocarĩ njui ya nja nĩ gũka na iratathi ũkaga narĩo gacokio mocarĩ ũmunyorwo rũcigĩrĩ njui ya nja nĩ gũka na ũhoro ũngĩ ĩgarũranie maũndũ mothe twanona mathiko makamba gũtĩra ũkaigua MC kana mũtungatĩri anĩrĩra no gacoka kaigua mũndũ ũcio ũrathikwo rĩ nĩ wakiri ũkarigwo wakiri aregete kũmenya maũndũ maya tene nĩkĩ ataragu tigaĩra ũhoro ũcio wakiri wĩ mwega atwakena nĩ gũkuona nĩ tũkenaga twakuona ũmũthĩ rĩ nambĩrĩria noho ndũĩ nĩ maũndũ marĩa maragĩkora andũ no nĩma nĩ ũkoraga rĩ kinya mũndũ nĩ athikirwo no rĩu ũguo akiuga mũndũ agũka na iratathi rĩake of course akiuga naniĩ nĩ tuoyaine o handũ naniĩ nĩ tuoyaine waituĩka mũndũ ũcio akĩambe aumbũrio kũrĩambĩkirwo na njũria atĩrĩrĩ mũkĩandĩka wĩrũ rĩ tondũ nĩnyuo mũrakĩruta mawĩra macio rĩ mũtiĩraga mũndũ aumbũre njui ici cia nja aumbũre tene ũkĩmwĩra rĩu haha nĩ hakarehe kĩrĩa kizungumkuti karehe ngũĩ haha nĩ hakarehe ngũri haha rĩu kĩu kĩũria rĩ kĩu nĩ ndĩgũcokeria thutha wa tent kĩu nĩkĩo gĩtũmaga ũrĩhwo ndikwenda kuga ũndũ that will be used against me. Thank you very much. Asante na karibu sana. Asante sana. Ndakena nĩ gũkuona. Ona ndakena mũno. Na ndona Muthoni nĩ agũikia kũrĩa rĩu rĩera-inĩ. Nĩ andũ nĩ maugaga nĩ mendaga gũkuona nĩgetha mamenye mũndũ ũraheana ndeto ici rĩ tondũ nĩ ndeto very close to us, even to our hearts. Nĩ maũndũ matũhutagia o mũthenya, mangĩ nĩ mambara ta icio macira marĩa me magoti-inĩ matũrĩte for years come years end, matũrĩte okuo matarĩ matuithanio nĩ ũndũ wa ngũĩ ici, andũ makagĩa na ũgĩ na ũmenyo, na magĩa na ũgĩ na ũmenyo tondũ twĩragwo andũ aitũ moraga nĩ ũndũ wa kwaga kĩ, kana Ngai ĩgĩte andũ ake moraga nĩ ũndũ wa kwaga kĩ, nĩ kwaga ũmenyo. Na rĩu hĩndĩ wa gĩtũkũnũra gĩthemba gĩkĩ rĩ tũtiakĩũhĩga. Karibu sana. Asante sana. Geithia mũthikĩrĩria Kameme ndakũgeithio harĩa ũrĩ, na nĩ ngatho mũno tunyitanĩre mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũnorane. Ona Mũgĩkũyũ augire mathanwa nĩ manoranaga kana cuma ĩnoraga ĩrĩa ĩngĩ. Koguo gũtirĩ mũndũ ũkoragwo arĩ mũgĩ agakinyanĩria. Na koguo mũthenya nĩ kũrĩ maũndũ marĩa tũthomaga, na nginyagia nĩo haha nĩ kũrĩ maũndũ 1 2 3 thiaga ngĩmenyaga na ngagĩthiĩ ngĩtaũkagwo makĩria ya ũrĩa ndĩramoĩ. Na koguo nĩ wega mũthikĩrĩria wothe gucagucia gĩtĩ ũrĩa ũroya karamu oye na karatathi nĩgetha tũingĩre kĩrathi tuthome kumani na muthenya wa ũmũthĩ. Yes, thank you very much. Asante. Na no wega mũthikĩrĩria tũkĩmwĩra akiri witũ etagwo
Gicuke wa nyingi. Asante sana. Thank you very much. Ida tarenda gikemwe tu tukorwo tugitonya thiini wa tabarira ya muthenya wa umuthi. Muthikiriria nyambe ngikuririkania mbere ya maundu mothe ririkana uthi haria thiini wa kindu turagita thimu yaku ni haria #462# au gucagura box imwe gatakati ka box icio ithatu ci hau nigetha nae maundu maku makwagirire na umire wi muhotani wakinya haria ha gwikira amount gwikira gatakati ka ciringi 50 na ciringi 1000 ikogo maita maingi uria ungihota. Kameme Classifieds. Easter Sunday no tariki 20 the one Watamu Korea Watamu Bay makuharĩrĩirie Watamu Mugithi Explosion rwĩmbo rũkaringithio nĩ King and Queen of Mugithi Waithaka wa Jeni na Joyce wa Mama na the host nĩ Rwathi wa Jeni kũingĩra nĩ ciringi 1000 tu gĩa kũrĩa nĩ kwa wĩingĩ na kinywaji nĩ mĩthemba yothe wa gũkoma gwĩkuo na thogora mũbacĩrĩre na mũthenya ũyũ wa Sunday swimming nĩ free mwago wa Sunday nĩ the one Watamu tũkĩinĩrwo na Waithaka wa Jeni Joyce wa Mama na Rwathi wa Jeni kuma thaa 11 cia hwaĩ-inĩ mpaka che. Kameme Classified. Save money on your rising electricity bill with StarTime Solar Home Solution. We offer a complete home and commercial energy saving system that includes solar panels with 15-year warranty, lithium battery with 10 years warranty, and an inverter with 5 years warranty. StarTime Solar Home Solution is efficient, reliable, and safe to power essential appliances, complete home lighting, refrigerators, air conditioners, washing machines, microwaves, iron box, instant shower, and entertainment devices, television, computers, Wi-Fi, and so much more. Say yes to reduced electricity bills and call us today on 0719 077 777 and get started on your green energy journey today. StarTime Solar. Power your life. Nĩ thaa 2 na ndagĩka 14 Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Sawa Petroleum Jelly. Kenera wega wa maguta ma Sawa Petroleum Jelly. Maya nĩ maguta mororo na nĩ mahakĩkaga na njĩra hũthũ ngothi-inĩ yaku makamĩtiga ĩrĩ smooth na soft. Mekĩrĩtwo cuba-inĩ njega ĩrĩ na gĩkunĩko kĩega na matinyitanaga. Riganĩrwo nĩ ngothi nyũmagaru ũmũthĩ. Hũthĩra Sawa Petroleum Jelly. Sawa Petroleum Jelly like no other. Asante sana, thank you very much. Reke tucokere wakirihe handu twatigirire hari habata muno na ngikwira nigetha tukorwo no horo cio wa kuhanyita wega na kuha understand ura kwagirire undu ucio riu tuingirire muthenya wa umuthi nigetha tuthome tuhinyitie niguo tucokie na thutha hanini nigetha tuke tutonyete thini wa githomo. Okay, mbere ya gwetete maundu maria twaririe last week umuthi ndio turanina ndeto cia testers yes kana ndeto cia will yes twekiraga turumo umuthi tutiraciaria niguo na koguo muthikiriria kinyite wega na agithikiririe maundu maria tukwaria ni tondu ni gikomo turekira ndeto cia testers last week ni twaritie ndeto cia gifts yes kana iheo iria iheanagwo thiini wa will ni tondu will ni iheo na nitugite will ni expression ya wishes niguo koguo mundu akoragwo akiuga uyu niguo wendi wakwa na ndirenda indo ciakwa cigayo na njira eno koguo in short kiria mundu akoragwo agika ni kuheana akoragwo akiheana indo ciake ta iheo kuri andu aria angienda na nitugite will to muhaka uhe andu a family no uhe kinya andu aria matetanitio nawe kana andu kinya utoi no uge no iguaga organization ikoragwo na ciana kana maundu ta macio uge ndametigira mugunda fulani no make children home kana no make maundu macio mothe koguo kiuria kiria tweyuragia last week ni iheo ici cia heano thiini wa wiru ri ni iheo muthemba uriku na nitugire ni kuri kiheo gitagwo specific gift na tukiuga giki ni kiheo kiria gitamburitwo na ritwa na gikamenyeka ni kiheo X na koguo gutire debate ya kurania kiheo giki kiheanitwo ni kiriku na tukiuga iheo icio cia heanwo specific ne maita maingi ni cifiraga ni tondu kindu kiu kingiendio gutire na kiheo ya gukinyira mwene kana mundu uria ohetwo na oho no twacokire tukiaria uhoro wa iheo cietagwo general gifts na ici ni tugire ni iheo iria itire specific kana ti kiheo gitamburitwo na njira imwe no ni kiheo generally ni kiheo kiretwo kiheo giki gikauma thiini wa estate no giti specify to ni kiheo muthemba uriku na ni twaugire for example mundu akiuga ni ndahe muiretu wakwa ndahe mwanake wakwa ndahe mutimia shares 5,000
koguo mundu ucio angikorwo na shares 10,000 koguo 5,000 ni ikuoywo no citiĩrĩtwo specifically cirauma ha koguo iheo icio ni general oho no twaririe horo wa kindu gitagwo demonstrative gifts na tukiga demonstrative gift nĩ ta cocktail ya specific na general nĩ kĩheo kia identify to specific no kirauma kũndũ generally na tukiuga kĩheo gĩkĩ gĩũkaga hamwe source nĩ ũramenya nĩ ĩrĩkũ no kĩheo ti specified koguo nĩ kũrerwo for example nĩ ndahe mũirĩtu wakwa ciringi 100,000 kuma Equity na tukiuga nĩ twaheanire example tukiuga no ũkorwo na account tofauti thĩinĩ wa bengi ĩyo no kĩheo kĩu nĩ demonstrative in a sense atĩ nĩ ũramenya nĩkĩ ũraheo nĩ ciringi 100,000 no gĩti specify to thĩinĩ wa bengi ĩyo rauga rĩ gĩkuma ha specifically koguo nĩ both specific na nĩ general na oho no twaririe horo wa kĩheo gĩa gũkenirie gĩtagwo pecuniary gift kana pecuniary legacy na tukiuga gĩkĩ nĩ kĩheo in form of money nĩ mbeca iraheanwo na koguo mbeca ici itirabatara maũndũ maingĩ gũtirĩ mbeca A kana mbeca B wero nĩ 100,000 o kũrĩ iriuma na no twacokire tukigweta kĩheo gĩtagwo residual gift tukiuga hĩndĩ ĩrĩa iheo ici ingĩ ciothe ciaheanwo nĩ harĩ matigari marĩa matigaraga iheo itaheanĩtwo na koguo iheo ici rĩ cithiaga kũ na tukiuga gĩkĩ nĩ kĩheo hĩndĩ ĩrĩa andũ othe magaĩrwo ugakora nĩ harĩ kĩndũ kĩmwe gĩatigara gĩtaramenyeka kana gĩtahetwo mũndũ fulani na tukiuga thĩinĩ wa mĩandĩkĩre ya will mũndũ nĩ ekagĩra clause ya address issue ĩno ya residual gift na mũndũ nĩ ndaugire no uge iheo iria ciothe cigakorwo itahetwo mũndũ icio nĩ ndacihe for example last born kana first born kana nĩ ndacitigĩra mũtimia koguo gũtikagĩa na dispute kĩndũ gĩothe gĩtahetwo mũndũ nĩ kĩramenyeka kĩu nĩ kĩa mũtimia na koguo iheo icio ciĩtagwo residual gift na tukiuga icio nĩ iheo iria mũndũ angĩheana thĩinĩ wa will. But the other question twaririe nĩ rĩrĩ iheo ici ciaheanwo rĩ no mũhaka cigũkinyĩre kana nĩ kũrĩ ũndũ kũngĩthiĩ gũkorwo iheo ici citinakinyĩra ũrĩa waheo na hau nĩho twaragĩrĩria ndeto cia kĩndũ gĩtagwo doctrine of election na tukiuga election nĩ kuga mũheani kana mwandĩki wa will no aheane kĩndũ gĩtarĩ gĩake thĩinĩ wa will na mwene indo ici iraheanwo akorwo nake no ahetwo kĩheo thĩinĩ wa will ĩyo for example nĩ ndahe Mansaimo mũgũnda fulani no mũgũnda ũyũ already no wa Mansaimo but will-inĩ o ĩyo nĩ ndakũhe kĩheo kĩngĩ that is one scenario scenario ĩngĩ nĩ atĩ nĩ ndakũhe for example ngari naguo mũgũnda ũyũ waku ndaũhe kata koguo kĩũria gĩũkaga ũgwĩtĩkĩra ngari ĩno waheo kana ũko insist mũgũnda ũrĩa waheo kata nĩ waku koguo hau nĩho twaugaga mũndũ nĩ akoragwo ahetwo choice nĩ watho wĩna choice ya kuga tondũ nĩ ndaheo kĩheo gĩkĩ kĩa ngari rĩ njĩtĩkĩre kĩheo gĩkĩ naguo mũgũnda ũyũ wakwa rĩ waheo kata rĩ njĩtĩkĩre kata ikare naguo no ũngiuga ũrenda mũgũnda ũrĩa nĩ kũmaanisha kata ndagũkorwo na mũgũnda kana kĩheo kĩrĩa kũhetwo nĩ gĩkũfail na hau nĩho twaugire wathiĩ wauga nĩ ũrenda mũgũnda waku no mũhaka then ũcompensate kata nĩ tondũ kĩheo kĩrĩa ahetwo nĩ kĩa fail na hau nĩho twaugire value ya kĩheo kĩrĩa ũkũmũhe kana compensation no mũhaka ĩkorwo ĩrĩ equivalent na kĩrĩa arahetwo nĩyo nĩyo twaugire ĩtagwo doctrine of election atĩ ũngĩkorwo kĩheo gĩaku nĩ kĩa fail tondũ waheirwo kĩheo gĩtarĩ kĩa mwene will then wĩna choices cia kũmake no ũngĩ fail then ũrĩa woya kĩheo kĩu nĩ agũgũcompensate nĩyo ĩtagwo doctrine of kana principle of election nĩ choices ũkũmake ũkwenda kũ insist kĩheo gĩkĩ waheo
kana ukwenda ko insist right ciaku cia indo iria ciaheanirwo na itiagĩrĩirwo kũheanwo. Tareke tucoke hau ngũrio hanini nigetha tumenye iheo ici mundu uyu urandika wira araheana CCN on what basis to no wega utheria hau na ngwicia no atheretio na hindi wenge. Ni ndaugite for example ni twaritie kindu gitagwo gia joint tenancy with survivorship. True. Ni twaritie horo wa kindu gitagwo donatio mutis causa kana donation in contemplation of death. Yes. Na no twaritie iheo ingi cietagwo cia nomination adasako na cooperative. True. Na tukiuga indo icio citingĩheanwo na njĩra ya will na itingĩthiĩ njĩra ya succession. True. Now for some reason mwandĩki wa will nĩ aheana kĩndũ kĩrĩ joint. Nĩguo. Mũgũnda kana ngari yandĩkĩtwo rĩtwa rĩake na mũtimia. Nĩguo. No nĩ aheana ngari ĩno kũrĩ mwana wake. Na kana in another way nĩ aheana mũgũnda ti wake maybe no wa mũriũ. Nĩguo. No mũgũnda ũcio nĩ wekora wiru-inĩ na nĩ ahea mũndũ ũngĩ. For example maybe nĩ ahete mũriũ mũgũnda ũyũ no title ndĩaumĩte na koguo akaũheana. Nĩguo. In that case mũgũnda wĩ joint kana title wĩ joint kana account wĩ joint ndĩngĩheanwo na will. Thank you. Na koguo mũndũ ũrĩa waheo kĩndũ gĩkĩ kĩ joint rĩ for example tuge mũriũ nĩ aheo nĩ aheo ngari ĩno yandĩkĩtwo mũthuri na mũtimia. Nĩguo. Na mũtimia arĩho. No mũtimia nake nĩ ahetwo kabuloti kangĩ karĩ harĩa. Nĩguo. Koguo arĩ na choice angĩ make. Auge either arũmĩrĩre kabuloti karĩa ahetwo kana arũmĩrĩre ngari ĩno tondũ already nĩ yake. Auge we akwenda ngari yake atigane na bloti. No angĩũka oe ngari ĩno ĩkũhetwo mũriũ. Mũriũ nĩ kuga ndagũkorwo na kĩheo thĩinĩ wa will nĩkĩorĩra. Nĩguo. Na koguo nyina no mũhaka amũrĩhe equivalent ya ngari ĩrĩa. Koguo kĩko ngari nĩ ya milioni ĩmwe akũmũcompensate milioni ĩmwe nĩgetha mũndũ ũrĩa worĩrwo kana mũndũ ũrĩa watuĩka disappointed ndakorĩrwo nĩ iheo ciothe. Koguo mũtimia ũyũ ena a choice to make. Nĩyo ĩtagwo doctrine of election. Asante. So ĩyo nĩyo njĩra ĩmwe ya kĩheo kĩngĩũrĩra. No aheo kĩheo gĩtaragĩrĩirwo kũheanwo. Nĩguo. Nĩ harĩ another scenario. Na scenario ĩno yũkaga mwandĩki wa will nĩ arĩ na gathirĩ handũ. Maybe nĩ akombete mũriũ nĩ akombete mũndũ ũngĩ. But will-inĩ ĩno andĩka mũndũ ũrĩa arĩ na thirĩ wake nĩ amũhe kĩheo. Dirikane na thirĩ. Yes. No mũndũ ũyũ amũkombithĩtie kana warĩ na thirĩ wake nĩ aheo kĩheo thĩinĩ wa will. Watho ugaga nĩ harĩ na kĩndũ gĩtagwo presumption ya satisfaction. Satisfaction nĩ kuga kĩheo gĩkĩ mũndũ ũyũ aheo gĩtingĩoywo ta atĩ nĩ separate na thirĩ ũrĩa. Koguo angĩkorwo no akombithĩtie mũndũ ciringi 100,000 na nĩ waheo kĩheo kĩa maybe 100,000 kana makĩria ya 100,000. Kĩheo gĩkĩ kĩaciumagwo nĩ gĩa kũnina thirĩ ũrĩa wahetwo. No ndũngĩheo kĩheo gĩkĩ ũcoke ũthiĩ wĩtie thirĩ. Nĩguo. I get it. So doctrine ĩyo ĩtagwo presumption ya satisfaction. Atĩ kĩheo gĩkĩ waheo nĩ gĩa kanja thirĩ ũrĩa warĩ wa mwandĩki wa will. Koguo ndũngĩheo ũcoke ũthiĩ uge na mwene rĩ nĩ ahe kĩheo no arĩ na gathirĩ twarĩ nako. Koguo nĩ ndĩrenda kĩndũ kĩngĩ gĩa gũsatisfy thirĩ ũyũ. Koguo kĩheo kĩu kĩinterpretagwo atĩ nĩ gĩa gũcover thirĩ ũrĩa warĩ naguo. Na koguo ndũngĩthiĩ wĩtie kĩheo kĩrĩa. So ĩyo nĩ presumption ya satisfaction. Koguo mũndũ angĩkorwo wirũ-inĩ ndagathiĩ gwĩtia kĩheo kĩngĩ angĩkorwo mũndũ ũcio arĩ na thirĩ. Nĩ harĩ njĩra ĩngĩ iheo cifĩiraga na nĩ kĩndũ gĩtagwo redemption. Redemption yũkaga mostly hĩndĩ ĩrĩa tũraria ũhoro wa specific gift. Nĩ wahe mũndũ ngari na ngari ĩno wa specify nĩ ngari KCB na nĩ yoĩkaine na namba. No ngari ĩyo
nĩendio kana nĩ agĩa accident nĩ atuĩka written off koguo gũtirĩ na kĩheo gĩa gũgũkinyĩra mwene indo agĩkua kĩheo kĩrĩa gĩtiarĩho koguo kĩheo kĩu tugaga nĩ kĩa fail nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo redemption redemption nĩ kuga kĩndũ kĩu gĩtira exist as at the time ya gĩkuũ kĩa mwene will na koguo mũndũ ũrĩa ũkohetwo person A ũrĩa ũkohetwo ngari ĩno ndakamĩgĩa nĩ tondũ kĩheo gĩake nĩ gĩorire kana nĩ gĩathũkire gĩtirĩ ho rĩu kana nĩ kĩendirio mbere ya mwene akuĩte koguo agĩkua kĩndũ kĩu gĩtiarĩho na koguo ndũngĩthiĩ kuga atĩ wiru-inĩ nĩ ndahetwo kĩheo fulani angĩkorwo kĩheo kĩu mwene agĩkua gĩtiarĩho gĩgũkorwo in that situation kĩfĩirĩte nĩ tondũ wa redemption koguo nĩ wega mũndũ athererwo hau ndagaire kukauga atĩ nĩ ndahetwo kĩndũ nĩ gĩathũkire koguo nĩ ndĩrenda mũthiĩ mũndinĩrie harĩa angĩkorwo ndũhetwo handũ hangĩ kĩheo gĩaku nĩ gĩathira yes na koguo no ũkore hĩndĩ ĩngĩ maybe mwene before akuĩte nĩ ambĩrĩirie kwendia ngari ĩrĩa na makandĩkanĩra agreement na akoya tũthendi tũnini na balance maybe yarĩhwo after ahurũkĩte kĩheo kĩu no gĩkũfail nĩ tondũ wa redemption tondũ the moment kĩendirio before nĩ kuga gũtiarĩ na kĩndũ gĩa kũheanwo na koguo ndũngĩcoka uge contract ĩno ĩnarifaywo kana maũndũ macio but nĩ gĩkũfail no angĩkorwo agreement kana will ya signĩtwo maybe before document ĩrĩa signĩtwo kana for example kĩheo gĩkĩ waheo nĩ waheo kana nĩ kĩaheanwo before execution ya will na ngari ĩrĩa nĩ yagĩcoka yendio na nĩ harĩ mbeca ciakĩneanirwo no ũkorwo ũrĩ entitled kũrĩ mbeca iria ciokire after ngari kwendio tondũ mwendia akĩendia nĩ akũhe ngari KCB no nĩ acoka amĩendia na nĩ harĩ na ciringi mirioni 1 ciĩ harĩa ciaumanire na ngari hĩndĩ ĩyo no ũkorwo ũrĩ entitled kũrĩ proceeds no angĩkorwo yoka before kana ya complete after death then that gift no fail nĩ tondũ wa redemption koguo iheo specific mostly ifairaga nĩ tondũ wa kĩndũ gĩkĩ gĩtagwo redemption na mũndũ ndangĩthiĩ gũclaim nĩ harĩ njĩra ĩngĩ ĩtagwo doctrine of lapse yugaga mwana kana mũndũ nĩ aheo kĩheo na kĩheo gĩkĩ nĩ clear wiru nĩ yugĩte wega hatirĩ na nganja nĩ ũhetwo iheo ici no before ũkinyĩirwo nĩ kĩheo gĩkĩ kana before mwene will ahurũke tondũ ririkana tũkĩaria ndeto cia will nĩ twaugire will yambagĩrĩria kũruta wĩra mwene akua koguo mbere ya mwene akuĩte na nĩ akũhete kĩheo fulani ũgagĩthiĩ mbere koguo nĩ kuga mwene ũrĩa ũhetwo kĩheo nĩ akua mbere ya mũheani in that case kĩheo kĩu gĩake gĩgũthira kana gĩkũfail nĩ tondũ nĩ akua mbere ya mũheani koguo gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩthiĩ gũclaim kĩheo kĩrĩa tondũ kĩfĩiragĩra hau koguo nĩ kuga mũheani wa indo no athiĩ amend will ĩrĩa ongerere indo ici arahete ũyũ wakua acihe mũndũ ũngĩ no angĩaga gũcenjia kĩheo kĩu kĩa fail gĩthiaga kũrĩ indo iria ciĩtagwo residuary ririkana indo iria tugire itirĩ na mũndũ ũhetwo tondũ already nĩ akuĩte koguo cigũthiĩ rĩu kũrĩ mũndũ ũrĩa watuĩkĩte ũkũgaya residuary gift angĩkorwo nĩ mũtimia warĩ oe indo ici then ngari ĩno ĩkũhetwo mũndũ ũyũ wakua ĩgũthiĩ kũrĩ mũtimia tondũ nĩwe woyaga indo iria matigari no angĩkorwo wiru nĩ yaugĩte atĩ nĩ ndahe Kamau ngari ĩno na Kamau angĩkua nĩ ndahe ciana cia Kamau
then will we ona mundu uyu kiheo kiu na mundu uyu akua getiko fail ni tondu will ni anticipated gikuo giake neguo koguo giguthie kuri mundu next uria will yaugite no githie kuri we very good na gigikorwo ndari na andu ri then will kana kiheo kiu no githie kuri mundu uria will yaugite giguthie kuri we in case ni ahuruka koguo kiheo kifeiraga mundu a predecease kana wakwa mbere ya mwandiki will so long as will de anticipated gikuo kia muheo okay so but again will kana ndungiandika will eliminate kiheo kia heanitwo kuri estate for example mundu ni akwite no ni atigite ciana to mwaka ikoro ciri ku no ni kuikaine ni kuri ciana ciatigitwo hau na mwandiki will ni augite indo ici kana ngari ino ndamitigira estate ya Kamau Kamau ririkana ni akuira tene neguo no indo ici ciatigwo kuri estate ya koguo mundu uria ungioka go claim either kana ne nju iyo yaja kana ne ciana icio ciena kuunja neguo cingioka kuga ni twari kana Kamau ari baba witu neguo kana Kamau ari muthuri wakwa neguo then indo icio citingifeel ni tondu ciaheirwo estate okay koguo no ega ku differentiate mundu akua kiheo giake ni githiragira hau angikorwo kwa mbere ya mwandiki will no angikorwo kindu kiu kiahetwo estate yake kindu kiu gitingifeel ni tondu will already ni specified ati kirathie kuri estate thank you yes katobe turogamire hau odo ota gutuhe horo muingi ningi tucoke factory reset doctrine ciingia doctrine ciingia uwe tucoka factory reset ina ti wega okay ndia tukorwo tukithie thiini wa gikiro kiu kingi asante sana twina wakiri gicuko wa nyingi guko studio ana no turae kuririkania ati twi online getha ukorwo kimumenya ukimuona na getha ukorwo kiuria kiria ungikorwo wina kio ni ukuhota gukimuria ni gutuhe namba ciake ni getha no uhote gukimuria mukiaranirie na ni getha mukihota kunyitana na njira iria igwete no ngikuririkania thiini wa star 462 hash uracagura box imwe gatagati ka box icio ithathatu ci hau ririkana guthaka na ni getha wihote ni gukinyiria ciringi 300 na wakinya hare ha gwikira amount ugwikira gatagati ka ciringi 50 na ciringi 1000 ugeka ugo maita maingi uria ungihota Kameme Classifieds. Ambiriria muthenya waku na gikeno kuma gwa Kingsmill. Kingsmill mathondekaga mugate fresh o muthenya gutigirira ati ni marakuhe we na family yaku breakfast njega. Kingsmill mahuthagira ingredients iria njega muno gutigirira ati mugate ni muhuthu we na flavor njega na we na uguni hari mwiri waku. Na to mugate wiki Kingsmill mathondekaga ni mari indo ingi ta burger buns, yellow scones na eggless muffins. Kingsmill yonekaga duka kana supermarket o yothe hakuhi nawe. Kingsmill baked fresh premium quality, freshness in every bite. Kameme Classifieds. Jehova niwe muriithi wakwa ndire kindu ingiaga atumaga njarahe urithio-ini uri nyeki nduru andongoragia mai-ini mari na uhuruko ni ariukagia ngoro yakwa akandongoragia njira-ini cia uthingu ni undu wa ritwa riake ona ingituika ni ndirahungurira mukuru-ini uri ndumata ya gikuo ndire ugwati ngitigira ni gukorwo uri hamwe nani thiari waku na muthegi waku ni cihorera niguo gwikira Jehova niwe muriithi wakwa tarugambirwa thimu yaku hihinya star 860 star 380 hash Kameme kayo kamu igena Kameme TV tukenyitirira mathaga maitu turakurehera Inya Shakairetu Easter Edition Washuka Waboshedo Nekoria Ashaki Garden Royal Jata Shakirima Ikinere Buramuago Washuka Waboshedo Waithaka wa Jane Aldi Prince Morige Wajine Folk Fusion Katemba Wanja Asali Joy Wamasharia DJ Dibul Omodo Nazi Taido yake Kutigerera Newanyo Tokamuago Kairetu areako Oene joene dae Chekana chekatire maroro Koigera Inya
cia kairetu Easter edition ne advance ticket 1000 getine 1500 gura tigiti gwitokira *672 *55#. Mebitine kiura ina. Jetereire thubu. Atueteire thubu. Ini. Niguo kwina heho guku. Ai, ndagikuria ndawa ya heho ne ngima ya mutu wa Spencer. Matikinengere atwendi. Murekere ya 50 ne kuri handerio. Moikari wa Githurai 45 na matura maria marigiceirie gatano gaka turacajamukira gwakuja ukoshemanie na team Shajamuka na ohonegererio mwago ni Waithaka wa Jeni Lusing'ang'a Tata Esi Triza Mamake Muraya na Kufai ina mwigene wa dwaria ni gatano gaka emwe kwemwe kuma Githurai 45 turugamirirwo ni mutu wa Spencer Premium Kameme kayuka mwingi tukigashirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega Kabiti 92.3 FM Kayuka mwingi Asante ni mitambo-ini Kameme kayuka mwingi na twambe tucokererie na wakirio ringi umuthi waiga niguo turatiriha uhoro wa testasi umuthi nirio turarikia ndeto cia testasi na ndeto cia will. Yes. Testasi ni ndeto cia will niguo na koguo after umuthi riu tiga tugicokia ciuria niguo tutiraria ndeto cia will ringi. very true na nikugwetete ademption na hari kaundu ndaririkana thiini wa ademption nitwauga angikorwo kiheo kiria kiaheanitwo gitiriho mwene agikua kiheo kiu nikifeiraga niguo no kiuria kiria kingiuka ni angikorwo mwene will kana mwandiki wa will na kiheo giki mathiraniria hamwe ukumenya atia kana kiheo nikio giathira mbere kana ni mwene will wathira mbere tondu ririkana turauga angikorwo kindu kiria gitiriho as at the time ya mwene will gukua niguo koguo for example example ya guheanite ya ngari no ahe mundu ngari fulani no ngari yo kimitwara ri no agia accident yes na ya wahuruka na yatuika written off gukumenyekana atia kiheo kiu nikiafeirire gukumenyekana atia ngari kana niyo yathukire mbere kana mwene no akuire mbere wathaugaga kungikinya situation iteyo then kwasiumagwo kiheo kiria waheo nikio githukire mbere ya muheani gukua ririkane turari horo wa redemption yes koguo hindiro la compare kindu kiheo na muheani niguo kwagia situation iria gutiramenyeka niki kieherire mbere then kiheo kiasiumagwo nikio githukire mbere ya muheani koguo ni wega gukiria hau now tukihaha tuko discussaga uhoro wa lapse kana the doctrine of lapse yes haha twauga muheo angikua mbere ya muheani kiheo kiu ni githiraga kana ni kifeiraga niguo the same thing applies here angikorwo nduramenya mbere kana ndurahota gutofautisha muheo na muheani no uhurukire mbere tondu turauga no muhaka muheo ahuruke mbere ya muheani koguo nigetha kurorwo kumenyeke kana hindi iria again situation iteyo yaumira ndurahota kuuga kana Kamau no ahurukire mbere Kamau no muheani kana for example Njoroge muheo no okuire mbere koguo in that case kwasiumagwo beneficiary kana hari doctrine na nitukomiade ni tukwariria next iria tugaga ya survivorship kana tumitaga comorientes ati ungikorwo nduramenya uria uhurukire mbere kana ni muheo kana ni muheani angikorwo ni matiganite kimiaka then uria wari mukuru ni wasiumagwo wahuruka mbere koguo angikorwo muheo niwe mukuru kuri muheani then goko asiumo muheo niwe wakua mbere and in that case then gift yo niko fail no angikorwo muheani no orari mukuru then goko asiumo no wahurukire mbere na koguo kiheo kiu gitiko fail now
Tuke next. Doctrine ya survivorship. Neguo. Kana tumetaga comorientes. Comorientes ne doctrine ka ne principle eo datariria. Muheo na muheani ne kwagia situation matuika involved in a common accident. Yes. Kana a common scenario ya tuma andu ayeri makue. Na koguo gutiramenya no kuire mbere kana no o survive kana no kuire later. Doctrine ya comorientes kana ya survivorship. Yugaga mundu uria mukuru kimiaka. Yes. Ucio no eko asiumagwo okuaga mbere. Die neke gatumire gutwike oguo. Ndomaka mundu muno okore mundu mukuru no ni mumu muno. Ndagikwa na ihenya. Nikuhuthia maundu. Kuhuthia maundu mutigatinde hau. No ko asiumagwo mundu mukuru. Yes. Niwe wahuruka mbere ya mundu uyu munini. Na koguo kiheo kiu kana nigiko fail kana nigiko succeed. Yes. Gukuringana no wahuruka mbere. Neguo. But in a confusion state then kwasiumagwo mukuru ucio mukuru no athie mbere. Neguo. Koguo again ta doctrine no ya lapse ira tukugite muheo agikua mbere kiheo nigiguthira na kuo haha kungikorwo mundu uria mukuru ni muheo then kiheo giake nigikufail. No agikorwo muheani niwe mukuru then kiheo kiu nigigu survive. Neguo. Tondu doctrine ya survivorship irauga miaka erorwo mihurukira-ini ndie kana ni bia kati bia ucio no watho. Neguo. Then ni hari kindu kingi kingituma kiheo kifail which is very common. Yes. Ni kindu twarireire tukiuga mistake, fraud na undue influence. Na nitwaugire ni kuri andu ungikora kiheo ni kiaheanwo na njira icio. Either kiaheanwo na njira ya mahitia. Ni kiaheanwo na njira ya maheni. Neguo. Na ni kiaheanwo na njira ya influence. Na ni twaririe kinya ndeto cia influence. True. Ni kuri andu aria mathengaga mundu muno. Neguo. Ni kuri etagwo importune. Yes. Ugakora kuri mundu ukulumireire nduramuhe kindu tondu ni urenda kumuhe. Neguo. No uramuhe ni tondu muthengere uria guthengete. Neguo. Ni to uria ndaugire. Rugano rero ruheanagwo thiini wa Bible. True. Ati muthamaki ahuriirwo murango muno. Akiuga reke hingurire mundu uyu ndimuninire thina wake. Ndagacoke gukaga. Nigetha eherie gitango haha. Niguo kungikinya ati will ni ahe mundu kiheo. Ni tondu wa gitango ta kiu. Kana ni tondu no amuthireteni. Kana ni tondu no amuhenia. Ta Esa rugano rwa Jakubu na Esa. Wegwecia kuri mwe wathire ekirite rwara wa Neguo. Akirathimo kuri uyu ungi. Neguo. Angikorwo warathimwo na njira iyo ya maheni then kiheo kiu nigikufail. Ni tondu gutire kiheo gikinyanagira angikorwo kioyo na njira ya mahitia. Neguo. Kana njira ya maheni kana njira ya ku-influence mundu. Neguo. Ni kuri andu makiuga reke athie ndimugurire igiri ari yo ri ahe kiheo. Neguo. Again iyo ni kufail. Ni tondu ndina heano na free will. Koguo kindu giothe gitaheanetwo na free will nigikufail. Kiheo kiu. Now ni hari kiheo kingi kifairaga. Kiheo gi sawa. Muheo ari sawa. No kiheo kiu ni gikufail ni tondu kindu twitaga uncertainty. Uncertainty ni kuga gutiramenyeka kiheo giki specifically no hetwo. Tari for example ungiandika will uge nidahe kiheo giki kuri arata akwa. Neguo. Arata kuri kwambiriria gwikwo list gukonekana na arata ni ingi. Gutiramenyeka riu no hetwo. Kiheo kitu tondu gutiramenyeka ni murata uriku nigikufail. Ni tondu it's very uncertain. Yes. Gitire na mwerekera giguthie kuri yo. Kioyo kinengerwo arata ri ni murata uriku kunengerwo na arata ni ingi. Koguo ukiheana kiheo no muhaka ukorwo uri certain. Ati ndirahe mundu X. No korwo ti certain ri no uge for example mugunda wakwa wa Kamuru eka icio 10 ukagayanwo kuri ni tucukuru. Neguo. At least kiu ni giko identify ka tucukuru tuothe no korwo tukagairwo mundu 50 by 100 50 by 100. True. At least ni kuramenyeka ni tucukuru. No ungiuga ni ndahe arata akwa kana ni ndahe andu akanitha guri gutiramenyeka ni mundu uriku thiini wa kanitha ucio ukuheo kana ni kanitha uriku Niguo. Koguo kiheo kiu gikufail ni tondu wa uncertainty.
koguo no muhaka ukorwo ri certain at least try to identify muheo no another thing twaritie hindi ria tugaga ndeto cia miandikire ya will ni twaugire thiini wa formality cia will igisign no muhaka ikorwo na witnesses. Yeah, true. Na tukiuga angikorwo witness ne beneficiary ti competent. Yeah, true. Na angikorwo witnesses aya eri umwe ne beneficiary no muhaka hakorwo na an extra competent witness. Koguo wire gukorwo na witnesses ya tatu. No angikorwo matigo mari o aria eri na ne aheo kiheo kiheo kiria aheirwo ni gikufail ni tondu ni beneficiary na ne a witness ite will ndungikorwo ri muira thiini wa will no benefit na kiheo ya wandu nimekwenda manyite ndungicae no ri muira no benefit niguo either ukorwo wi muira kana ukorwo wi beneficiary ndungikorwo na maguru meri tight ati urathie guku no urathie guku ni ikufail. Yes. Koguo angikorwo mundu uri signete ta witness nowe ura benefit ali state hari as a beneficiary kiheo kiria hetwo ni gikufail kana okorwo gitikufail wiru iria ni kufail ni tondu ni witness. Yes. Koguo no muhaka hakorwo na njira imwe kiria either ni witness ndara benefit no korwo ni ara benefit then wiru iria yothe igutwika null and void ni tondu wake gukorwo ari witness na beneficiary. Now ni hari undu ungi wetagwo forfeiture. Forfeiture iri under section 96 ya watho. Na forfeiture hindi ire twaritie uhoro wa oral will ni twaritie tukiuga mundu aheana oral will no muhaka ahuruke within 3 months. True. Na tukiga formality cia oral will yes. ni ati no muhaka akorwo na competent witness at least yeri na mundu ucio ahuruke thutha kana within mieri 3. Yeah, true. Now ni kuri andu maugire koguo mundu angiheana will njoke thie ndimuhurukie ni uguo will iyo ni oka niguo riu ni mathikiririe wega. Section 96 ya Law of Succession Act yugete mundu kana beneficiary agiuraga mwandiki wa will ni a forfeit iheo ciake na ndangi benefit na will iyo. Uguo ni kuga ungiuraga mundu ndungimugaya wa participate gikuini kia mundu ndungimugaya koguo ndungigareke ndimutwara na ihenya mieri 3 nirona ta nironeka ta eguthira koguo reke ndimuteng'erie kadimuteng'erie thabari no ungikoguo then gutire kindu ukugaya. Logic ni no gutwikaga the moment woraga mundu waasiumwo ni ta wakua mbere ya uria woraga ni ta wa mu predecessor ririkana haria tugire doctrine of lapse. Yeah. Ati wakua mbere ya muheani ndo keo giaku ni kia fail. Ni kia fail. The same thing applies here. Woraga mundu nigetho benefit kwasiumaga wenwe wakua mbere ya uria woraga na koguo iheo iria agukuhete thiini wa will no waci forfeit ni uria kwiragwo mundu atwirwo gikuo niguo kwiragwo you have forfeited your life. True. No lose your right to live. Koguo the moment woraga mundu mundu ucio woragana arusaga right yake ya kuinherit na koguo ona angiohwo maisha niguo gutire kindu akagaya ndari kindu akagaya ona angiohwo acoke aume mbere ari o muoyo ndari kindu akagaya gutire kindu akagaya. Thank you. Yes. Aya kethobe turugamire hau ndagika ingi imwe nigetha tucokererie riu tugika kindu gitagwo winding up. Yes. Asante sana. Na Kidani mabati aya ni athondeki njorua a mabati magikiro kia iguru na mabati mao mathondeketwo mari mathaka matungu wega na kwoguo ni maikaraga ihinda iraya na ni meka coating ya aluminum na zinc ni tutaga alu zinc hari mabati ma guteithiriria maikare ihinda iraya mena mabati mwanya mwanya ta Kidani box, Kidani corrugated, Kidani prime, Kidani tile orodome na Kidani ziggy tile. Oho mena badge box, cream pod gutters, Kidani print sheets, ridge cap roll tops, vari caps, wall fishing
kana wall flashing na indo ingĩ nyingĩ. Thogora nĩ mũbacĩrĩre na wona wagũra mabati ũgatwarĩrwo harĩa ũkwenda indo rĩrĩa mathaa 24 macerere Eastern Bypass wahĩtũka Kamakis mbere ũkinyĩte harĩa RFH kana Daja Furnitures. Ũhoro makĩria hũra 0709 118 300 0709 118 300 na Kidani Mabati ni a sponsors a Farmers Expo ĩgakorwo tarĩki 25 na tarĩki 26 mweri ũyũ kũrĩa Gĩthũngũri Stadium. Kidani Mabati, boresha mjengo na Kidani Mabati. Wakaro, ugaga ati niĩ ndirĩ romantic. Were ũtuĩke romantic na ti kũrota. Teka atirĩrĩ, nĩwona gakuo karĩa gekĩragwo nĩ nyina wa mũraya karedi. Ta thiĩ ũtumĩrwo ta kau gũtware Mombatha. Haiya, Mombatha ndagĩra kĩ? We ta thiĩ ũtumĩrwo gakuo-ĩ, ũcoke ũgũre nginya swimming costume. Ewe na ndeto nyingĩ atĩa. Kaita cagũra box ndehotanĩra. Tarora message ĩno. Wĩrorere. We, mbeca ici ciothe nĩ ciaku. Ona were uhihinya star 462 hash ushagure box imwe kuma imwe nginya ithathatũ uthondeke nginyagia milioni 5 hau urahihinya star 462 hash ushagure box imwe gatagate kemwe na ithathatũ amount ugekira 50 tu. Thaka na mũbango muthako uyu ni mwĩtĩkĩrie ni BCLB. Kameme Classifieds. Wina kiroto gya kugĩa na nyumba yaku. Affordable Housing Board ni marakũria na gĩtĩo ucerere nyumba iria ndĩku kwambĩrĩria tarĩki 15 nginyagia tarĩki 18 mweri ũyũ kaunti-inĩ cia Kirinyaga, Laikipia, Nyandarua, Murang'a na Embu. Wĩgĩre na mweke wa kwĩrorera nyumba ici, kũmenya ũrĩa ũngĩikia ihoya rĩa kwĩgĩra nyumba na ũrĩa ũngĩhota kũgĩa na nyumba yaku. Ũyũ ni mweke wa mwanya kũrĩ mũndũ wothe ũkinyĩtie mĩaka 18 gũthiĩ na igũrũ. Nĩguo kwĩyandĩkithia hũra star 823 hash kana ucerere rũrenda rwa eCitizen kana wabici o yothe ya Huduma Center ĩrĩ hakuhĩ nawe. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra 0700832832 kana 0739832832. Ningĩ no ũtwandĩkĩre marũa kũgerera support@bomayangu.go.ke kana ucerere www.affordablehousingboard.go.ke. Affordable Housing Board, makao bora, jukumu letu. Kameme Classifieds. Moremi ndugetikire guthenio nĩ ria rĩngĩ mũgũnda-inĩ waku. Colopa 300 OD nĩ ndawa ya gĩkĩro kĩa igũrũ kuma Osho Chemicals ĩrĩa ĩna ũhoti wa gũkũninĩra ria kaimana. Ũhoro makĩria nĩo rũcinĩ tũkĩarahũka mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Nĩ thaa 2 na ndagĩka 54 mathaa ũkĩmenyithio nĩ ngathĩti ya PD. Ngathĩti ya People Daily nĩ ĩrĩkĩtie gũkorwo ĩrĩ ya mbere history-inĩ ya Kenya kũingĩra digital. Rĩu ũrĩonaga mohoro na njĩra ya mwanya ya kĩrĩu kũhetũkĩra PD News app thimũ-inĩ yaku. Rĩrĩ nĩ ikinya rĩa gũtigĩrĩra atĩ PD nĩ ĩramenyerera marĩa matũrigicĩirie na njĩra ya gũthaitĩra mĩtĩ ndĩgatemwo rĩngĩ. Rĩrĩ nĩ ikinya rĩa kũrehe ũgarũrũku thĩinĩ wa na mbere kũrĩ we ũthomaga ngathĩti ya PD. Download app ya PD ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store ya thimũ yaku. People Daily, news that moves with you. Kameme, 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 Kayo Kamoinge. Rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ. Asante na nĩ njũĩ tũkorwo tũkĩigua rwĩmbo rũu hihi thutha wa gũkĩrĩkania na wakiri ona kana hihi twakĩrĩkia gũkĩrũga ithaa. Reke mwakiri tũkorwo rĩu tũkĩ wind up. So twarĩrĩria ũrĩa iheo ibĩraga. Yes. Nĩ twarĩrĩirie so far nĩ twarĩtie nyingĩ. Nĩ twarĩtie redemption, twarĩtie lapse, twarĩtie the doctrine of survivorship, fraud, mistake. Twarĩtie maũndũ macio mothe. Nĩguo. Now ya mũico ĩrĩa ngwenda kũgweta nĩ kĩndũ gĩtagwo disclaimer. Ndirikane tũraria ũhoro wa iheo. Nĩguo. Na kĩheo nĩ mũndũ ũrakũnengera voluntarily. Nĩguo. Na kĩheo wana characteristic yakio nĩ atĩ no ũgĩtĩkĩre kana no ũkĩrege. Nĩguo. Mũndũ ndabocagwo kuoya kĩheo. Now in a situation harĩa mũndũ nĩ aheo kĩndũ thĩinĩ wa will. No gae nĩ mũndũ ũcio tũtiraiguanaga ona ndikwenda indo ciake, ndikwenda kũ no na maũndũ ta macio. Nĩ arega kĩndũ kĩrĩa ahetwo. Then ndangĩbocwo. In that case kĩheo kĩu gĩkũfail nĩ tondũ nĩ kĩaregwo nĩ mwene. Nĩguo. Na kĩaregwo
ndangĩbocwo nĩ mũndũ ndangĩbocwo nĩ igoti the same thing happens nĩ twaugire tũkĩambĩrĩria atĩ thĩinĩ wa mawatho ma succession gũtirĩ mũthutũkanio wa mũthuri na mũtumia gũtirĩ mũthutũkanio wa mwanake na mũirĩtu andũ othe nĩ maiganaine na maita maingĩ nĩ ũkoraga atumia arĩa mahikĩte metirwo indo magae indo cia ithe makauga ithe tũtikwenda nĩ twahikire icio nĩ igayo nĩ arĩa matigurwo kũu igoti rĩtingĩmũforce kuoya indo icio na koguo kĩheo kĩu gĩtuĩkaga nĩ kĩa fail nĩ tondũ wa disclaimer kana mwene ũrĩa waheirwo nĩ akĩrega na tondũ nĩ akĩrega kĩheo kĩu then gĩkũbĩirĩra hau na koguo gĩgũcoka kũrĩ indo iria twetire residual indo kĩndũ gĩkĩ kĩaregwo rĩ gĩkũnengerwo ũũ ũgathiĩ ũkarora no ũranengerwo iheo iria cia tigara ũcio nĩ ũkũbenefit na kĩndũ gĩkĩ na koguo icio nĩ njĩra imwe cia iria iheo iria mũndũ ahetwo cingĩfail na ciage kũmũkinyĩra thĩinĩ wa mĩgaĩre-inĩ na koguo ũcio nĩguo mũico wa testacy na nĩguo mũico wa kũdiscuss ndeto cia will na maybe kĩndũ ingiuga nĩ atĩ mbere ya wandĩkĩte will tondũ nĩ njiguĩte andũ aingĩ marauga mena will no warora will ũyũ ũgakora ti will kũringana na watho nĩ wega andũ mathiĩ mandĩkĩrwo will nĩ mũndũ qualified na mũndũ qualified nĩ wakiri mũndũ ũra understand maũndũ maya na akahota kũmenya maũndũ maya mothe marĩa tũkoretwo tũkĩaria kuma rĩrĩa twambĩrĩirie kwaria ndeto cia testacy na koguo kuma wiki ĩno ĩngĩ ĩroka tũrambĩrĩria rĩu rũgano rwa mũndũ ũrĩa wakua atarĩ na will magai make mathiaga atĩa na rũgano rwake rũthiaga atĩa na koguo hau nĩho tũkambĩrĩria intestacy na then tuthiage tukione nayo ĩyo ũrĩa gĩthiaga asante wakiri heana namba na ngũgĩciria no wega tũkũ-prepare tondũ ngwĩcio na tũgĩũka hihi tũtagĩtonyete ũhoro wa intestacy nĩ tũngĩakĩheana hihi kanya ka mũndũ ũngĩkorwo na kĩũria na nĩ kĩrĩa hihi angĩkũria we direct kaba kũrĩtie direct tondũ to nginya tweterere nginya ũgoka mũndũ no akwarĩria gatagatĩ-inĩ ga kĩũria tondũ we andũ makoretwo matengeretio nĩ maũndũ na mangĩenda anja na ihenya na koguo nĩkĩo ndagĩkũria na gĩtĩo kĩnene mũno wĩtĩkĩre kũheana namba yaku. Namba yakwa nĩ 0727 059 050 0727 059 050 na kinya ng'enda-inĩ no ũkĩngore kũu Lawyer Anthony Wanyingĩ nĩ ũkũnyona kũu no ũpost kĩũria gĩaku hau. Asante sana. Thank you. Nawe ũrakĩenda gũgĩtonya thĩinĩ